Thutha wa kĩgeranio gĩa KCSE kũrekererio, rĩu arutwo arĩa maramũkĩrire maumĩrĩra mao marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmenya ikereka rĩrĩa mekwarũka mathomo-inĩ. No na arutwo amwe makĩharagĩria kũingĩra yunivasĩtĩ, kũrĩ na arutwo angĩ matanagĩa na grade cia gũthiĩ yunivasĩtĩ, rĩu magĩtarwo gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria kothi cia moko. No eke civil engineering, no eke electrical, no athome ũhoro wa ũrugi, nĩyo food and beverage, ũhoro wa ũtumi wa nguo, ũtumi wa njuĩrĩ, and become relevant in the current market. Ũũ nĩ kumana na thirikari gũkorwo ĩkĩrĩire kũgacĩrithia mathomo ma kothi cia moko na kũhe arutwo kĩgĩna gĩa kũmahotithia gũthoma, macukuru maingĩ makĩamũkĩra mĩtambo ya gũthomithia arutwo ta cukuru ũyũ wa Kandara. Etĩkĩre kũingĩra technical college, eke kothi kũmũhotithia gũkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ, no ambĩrĩrie gĩkĩro kĩa artisan, ekora kinyitire grade ya D minor, akĩambĩrĩria artisan, arĩkia artisan athiĩ craft, arĩkia craft athiĩ diploma, na angĩkenda ona gũthiĩ gũgĩka nginya degree. Kothi ici nĩ njega tondũ nĩ iteithagia mũrutwo kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, akĩrutĩra wĩra wake na moko, ona akahota kwandĩka arĩa angĩ marĩ na kũu nja. Thirikari ĩna mũbango mwerũ tũreta the new funding model, na mũbango-inĩ ũyũ nĩ tũrahota kũhe ciana nyingĩ gĩthomo tondũ nĩ maraheo scholarships. Rĩu andũ ethĩ makĩũrio kũhĩmbĩria mĩeke ya mathomo maya mathukuru-inĩ matiganĩte guothe matũũra-inĩ. Nĩ tũrĩ na program cia thirikari, ta rĩu tũrĩ na affordable housing, na ciana iria iriumaga technical nĩcio igũkorwo ikĩruta mawĩra magoka manyũmba macio. Kũrĩ na mabundi, twĩna arĩa marĩkagĩra thitima, twĩna arĩa marĩkagĩra maĩ. Ndarĩkia ndauma na gũkũ nja, to mũhaka thiĩ nĩ employwo nĩ kambuni, niĩ no nyambĩrĩrie wĩra wakwa wa gũteithia andũ na kũmathondekera maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.